Ũrĩmi kwa ihinda iraya ũkoretwo ngo nene ya ũtonga wa bũrũri ũyũ na thũgũrĩ ĩno ndĩrĩ hakuhĩ kũhuka kumana na bata wa irio. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ũrĩmi ũthianie na mahinda na ũkarerio ũrĩmi-inĩ thĩinĩ wa greenhouse harĩa harenekana nĩho mbeca ikomete kũringana na Peter Wangai. Ũngĩrora Kenya, andũ aingĩ matiendete kũrĩma, and especially generation ĩno ĩroka thaa ici. Rĩu ũgakora andũ no maraciarwo, andũ no maraingĩha, na warora andũ aingĩ marenda gathuti. Wathoma thoma hanini ũguo ũrenda handũ ũkuoya gatai na gathuti ũgathiĩ obici. Ũkariganĩrwo na kũrĩa gĩcagi rĩ, kwĩna mũgũnda wa kũrĩma, na ũkariganĩrwo o mũthenya o mũthenya no mũhaka ũrĩrĩa. Irio ici rĩ, kwaga andũ mekũrĩma rĩ, cikuma kũ? Oho Wangai akahũrĩra ũrĩmi ũyũ marebe akiuga angĩkorwo ũrĩmi nĩ ũgũtuĩka wa kĩguni harĩ mũrĩmi no nginya ũrorio na mwena ũyũ. Haha ona maũndũ magacenjia atĩ ũtarĩ na mũgũnda no akombore greenhouse yake. Reke njuge ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere kũ introduce Lisa Greenhouse. Twĩna package twĩtaga Lisa Greenhouse concept. Harĩa mũndũ ena mbeca ciake cia greenhouse, tũkoragwo na greenhouse maita merĩ, tũkoragwo na ya 8 by 15 twendagia 280,000, na tũkoragwo na 8 by 30 twendagia 320,000. Rĩu 200, ĩyo ya 280 na ĩyo ya 800, 320,000, icio nĩ ũtarĩ na mũgũnda waku, ũgũka gwitũ kwa Golden Scape Greenhouses, ithuĩ twĩna mũgũnda witũ, ũrĩhe mbeca icio, arabu tũcoke tũthiĩ tũgwakĩre greenhouse, tũgũcaini contract ya mĩaka 3. The first 6 months ũkuona net ya 275,000. Thoko ya irio ici nayo ĩgacirĩrwo atĩa kuona atĩ hangĩaga mũgũri mũrĩmi wake nĩ wa tũhũ? Reke tuge hingo ĩrĩa twanjagĩrĩria Golden Scape Greenhouses, challenge ĩmwe ĩkoragwo ĩ market, tondũ ũngĩrora indo iria cikũragio greenhouse-inĩ cikũraga na 75 days, 80 days, ũkona nĩ ciambia. Nĩ tuge okorwo nĩ ta nyanya, 75 days nĩ cikoragwo cikũrĩte. Capsicum biri ĩtagwo biribiri hoho, icio nacio within 75 days, 80 days cigũkorwo cikũrĩte. Rĩu ũkarora angĩkorwo ũtarĩ na mũtaratara mwega wa market, irio icio nĩcigũthũkĩra mũgũnda. Rĩu nĩho tuonire twĩna nduka itũ ya groceries, a kind of supermarket, ĩtagwo Vadura Groceries. Kũgacĩrithia magetha na gũkagwetwo kũrĩ gwa bata kumana na mahinda marĩa magetha macemanagia thoko-inĩ na thogora ũgatuĩka wa gũthiĩ thĩ na ũgĩ wa gabũkũ ũgabatarania. Kĩrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ twĩkaga value addition. In fact, ta mĩeri 2 mĩthiru na nĩ tũrarĩ o media-inĩ tondũ tũrenda kũhingũra kĩganda kĩa value addition kĩa approximately 150 million. Ũngĩrora website-inĩ nĩ ũgũtuona hau. Tũrenda handũ ha nyanya cithũkĩre mũgũnda, tũgathiĩ tũgeka value addition. Biribiri the same same, tũgathondeka kĩndũ twĩtaga chili sauce. Okorwo nĩ nyanya, tũgathondeka kĩndũ twĩtaga tomato sauce. Gwa kahinda ka mĩaka 3 karĩa kambuni ya Golden Scape Greenhouses ĩkoretwo thoko-inĩ, nĩ mahotete kũrĩha makĩria ma ciringi mirioni 40 kũrĩ arĩmi arĩa makomborete greenhouse. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.